Thank you no tuthiĩte na mbere na mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Kakuzi na itũra rĩtagwo Mwana Wĩkĩo na gũkũ nĩ Gatanga ya Kĩanda na nĩ Murang'a County. Ndĩ thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũmwe marakorwo makĩaria thĩinĩ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra mũciĩ ũyũ. Na njũria ta kĩũria kĩũru nĩ producer wakwa harĩa Gathuru atĩrĩrĩ, twakĩigua baba wa mũndũ wĩtagwo David Mwangi na baba wa Sarah nĩ akĩnyitire ciana igĩrĩ. Ona ciana icio igĩrĩ rĩ, wĩra wĩmana nĩ mũthenya rĩ, ona itingĩagĩkaire na tiga gũkaya rĩ, thirikari nayo ĩgatuĩragia maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matanamba kwa ikinya ona rĩmwe, tondũ ona ũngĩgĩthikĩrĩria rũgano rũrĩa rũrakĩorio haha kwĩna grudge ĩgiĩ mũciĩ ũyũ, andũ makageragia mũno gũtuĩria maũndũ mega. Ona inyuĩ thirikari no ndĩmwĩhoe mũtanamba kwa ikinya rĩa kũnyamaria mũciĩ, to mũranyamaria rĩu mũkanyamaria brother ũyũ, mũkanyamaria mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, na andũ matirĩ na hinya na ũhoti na matirĩ na mbeca. Rĩu rĩ, gwagĩtuĩka ta rĩu aretio 40,000 rĩ, mũciĩ ũyũ ndũrĩ ona kĩriũa nĩguo rĩu nĩwarĩona rĩhana wĩra wĩma tũkambaga kũrora. Na nĩ wega tondũ thirikari no itũ nĩ ĩrathiĩ yagĩrĩtie maũndũ. Na rĩu haha ndĩ na brother ũngĩ maciaranĩirwo, ona David na maciaranĩirwo na Sarah. Wĩ mwega? Ndikĩrĩ mwega. Wĩ mwega, wĩtagwo ũũ nawe? Na niĩ njĩtagwo Charles Thuo wa Kamau kaingĩ. Okay. Maũndũ marĩa twaigua mũciĩ ũyũ rĩ, megiĩ David na megiĩ baba wanyu ũrĩa kwa happenire. We tawe wĩ wa kaigana mũciĩ ũyũ? Nĩ ndĩ wa gatatũ. Na ruoneka wĩ mũndũrũme. Ũngiuga atĩa ũndũ wĩgiĩ maũndũ mau maigana ũna? Nĩ ingiuga ingĩhoya thirikari kambaga gũtuĩria na ũtuĩria mũnene mũno, tondũ mũthenya ũcio gwatuĩkaga ciana nĩ cianyitwo niĩ ndarĩ mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo my mother ndapacĩte, arĩ o nyũmba. Tũirĩ tũu twokĩte gũteithia mũkũrũ kũmũhatĩra nyũmba na nĩ ndarĩ gwakwa nyũmba. Rĩu mũthenya thutha wa thikũ ta ithatũ ũguo nĩguo twaiguire atĩ mũthenya ũrĩa my father arĩ gũkũ nĩguo ekire gĩko kĩu, na nĩ njũĩ nĩ ndekire tondũ ciana ici ciarĩ o nyũmba, mũkũrũ arĩ o nyũmba na gũtirĩ na mwana agĩkaire kana ũkaigua, tondũ mũndũ angĩkĩnyitwo kĩa hinya na nĩ mwana mũnini no nginya angĩgĩkaya tondũ wa rugo na matiakaire, koguo yarĩ o kĩgenyo. Niĩ ingiuga no kĩgenyo. Na rĩu nawe ũngiuga atĩ ũndũ wĩgiĩ mũciĩ wanyu? Mũciĩ ũyũ witũ niĩ ingiuga nĩtũhĩtũkĩire maũndũ maritũ, tondũ niĩ nĩ ndarĩ wa mbere gũka na gũkũ. Hĩndĩ ĩyo my mother maikaraga na mũciari na my father kũrĩa Delmonte, na tondũ my mother arĩ na mũrimũ wa cukari nĩ akinyĩirwo kahinda ga kũra maitho. Rĩu my father akĩona na kũrĩa nĩ kũritũ mũno, akĩrehe my mother na gũkũ. Rĩu twakoragwo tũikaraga nake gũkũ, my father agĩkorwo ena kũrĩa akĩrutaga wĩra na kũu. Rĩu okaga rĩmwe na rĩmwe kũng'etia my mother. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo agĩkoreirio nĩ maũndũ ta mau, rĩu makwĩrwo nĩ anyita ciana cikĩa hinya. Na rĩu baba wanyu rĩu ta rĩu werĩ, baba wanyu gwatuĩka nĩ okire akĩmũikaria thĩ akĩmwĩra niĩ kũringana na ũrĩa kĩgenyo kĩrĩa ndĩraigĩrĩirwo itũra rĩrĩ, gwatuĩka ndanyita ciana igĩrĩ cia airĩtu na nĩ ndoho mĩaka 5 na kwaga wĩira na nĩ ndarekererio, nĩ ndacoka ndathiĩ. Ũndũ ũcio waiguire atĩa eta baba wanyu? Niĩ ndaiguire kĩeha mũno, tondũ sister yakwa nĩ endete mũno my father. Sister ũyũ? Na hĩndĩ ndamwĩrire ndathiĩ kũgĩra mũthee Thĩka, naiguire na gĩkeno kĩingĩ mũno, tondũ mũthenya wa kuma my father nĩ anjĩrĩte mũthenya ũrĩa kuma, koguo nĩ ndeharĩirie ngĩthiĩ kũmũtũnga. Na niĩ ndagĩũkire mũthenya ũcio, ndamwetereire kahinda kanene mũno, thutha wa thikũ 2 nĩguo acokire agĩũka. Lakini nĩ akeneirwo mũno nĩ ciana tondũ wa kuona guka wao na sister yake wakiona my father. Lakini ndaikarire kahinda karaihu, agĩcoka agĩthiĩ na kũrĩa. Ũngĩmwĩra atĩa, no ũkĩmwĩre agĩcoke? Njugaga father nĩ father, ona kwa hĩtũkĩire maũndũ marĩkũ, ũcio nĩwe mũciari wakwa.
tondũ ndingĩhota gũcenjia atĩ njuge ndĩna mũciari ũngĩ. Ona sister yakwa ndingiuga ũguo hana, korwo ndĩmũkuĩte ũguo hana, tondũ ndingĩkorwo ndĩna sister ũngĩ. Ũyũ nĩwe sister yakwa, koguo ũcio nĩwe mũciari wakwa. Okay, nĩ ndahoera your sister wheelchair tondũ nĩcio iga arabatara, tondũ tuona ũrĩa akoretwo acunũkĩte gũkũ magũrũ, na ndakonia eroreri ũrĩa hana. Ona nĩ tũkĩgwete kiugo hihi kĩgiĩ your sister. Ingiuga ũrĩa ngĩigua nĩ ahutio, no hote kũmũteithĩrĩria, na makĩria kũmũteithĩrĩria kũrĩa ningĩona ngĩmũteithĩrĩria makĩria nĩoĩ gũtuma, tondũ wĩra ũrĩa akĩonaga gũkũ nĩ wa gũcokereria burana repair. Ici nĩcio arehagĩrwo mũno, lakini burana nĩ atumaga burana, tondũ ta rĩu ciana ciakwa nĩwe cimũtumagĩra. Ndĩna ciana igĩrĩ, nĩ mamũtumagĩra burana, ngakĩmũikia kĩrĩa ndĩramũikia. Kĩrĩa ingĩkĩhoya mũndũ angĩkorwo ena nĩ agũraga maburana kwa wĩingĩ, na ingĩona ũteithio niĩ ahote kũgũra mahuthi maingĩ, we no gũtuma magoka makoyo magathi kwendio nake akona kanyamũ. Tondũ rĩu gũgweterera atĩ o hĩndĩ ya repair ĩrĩũka kana agĩtume burana cigĩikara hau citirĩ na mũndũ wa kũgũra, akona nĩ iga mbeca kahinda karaihu, lakini angĩkorwo nĩ aratuma burana cigĩkorwo cigĩthiaga no ateithĩke makĩria. Thank you. Asante sana, thank you. No tũthiĩte na mbere, sister nĩ agũtũhe namba yake tũkĩrĩkĩrĩria, no mbere ya tũrĩkĩtie haha nĩ tuma na ndungata ya Ngai ya area ĩno, na nĩ wega tũgakoragwo tũkĩmenya atĩ tiga inyuĩ andũ a area ĩno, tiga inyuĩ aikari a mũciĩ ũyũ, nao arĩa makoragwo gũkũ nja maigaga atĩa. Koguo tũkorwo tũkĩnyitana na mũhunjia ũmwe twĩnake ũhunjagia itũũra rĩrĩ rĩa Mwana wĩ kĩo, na ndũkagerie gũthenga tabarĩra nĩ gĩthima kĩa mo ndagĩka itekũnyiha ona nĩ sekendi cigana ũna, tũcokererie oro rĩu. Thank you. No tũthiĩte na mbere na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩteithĩka mũno, kana nĩ ũkoretwo ũkĩigua rũgano rwa mũciĩ ũyũ, na hihi no ũrathiĩ na mbere na kũmomĩrĩria ona kũmatũmĩra SMS cia kũmera nĩ pole sana, na amwe kũmahe maũndũ marĩa mangĩmateithia mũno na kũmomĩrĩria na maũndũ matiganĩte, ona hihi ona kana nĩ kũigĩrĩrwo kana hihi nĩ ikinya rĩrĩkũ angĩ hihi nĩ maramũhe, nĩ tũrathiĩ na mbere na kũigua nĩ maramũhe maũndũ marathiĩ na mbere na maũndũ mahana ũguo, na tũrakena nĩ ũhoro ũcio na tũgacokia ngatho mũno. Na thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno no tũrathiĩ na mbere twĩna mũhunjia ndungata ya Ngai. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ndeithia mũndũ wa Ngai. Kwega mũno. Rĩu we nĩwe ũhunjagia itũũra rĩrĩ? Wĩtagwo marĩtwa marĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor James Ranga, na ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ, na hunjagia kanitha wĩ haha rũgongo wa Victory. Na mũciĩ ũyũ andũ aya nĩ arata akwa mũno, tondũ ndarĩkia kanitha nĩ njũkaga kũmacerera, na ngoka tũkarangia na tũgekĩra na hinya, na ngamera meyũmĩrĩrie, tondũ na magerera maũndũ-inĩ macio maritũ Ngai arĩ muoyo. Thank you. Okay, no tũhe ka history ka itũũra rĩrĩ ũrĩa hihi wanaigua ũndũ wĩgiĩ mũciĩ ũyũ? Nĩ wega mũno Martin wa Janet. Wa mbere nĩ tondũ wa kwamba gũka itũũra rĩrĩ Murang'a County, Mĩtubiri, gũkũ nĩkuo gwitũ Mwana wĩ kĩo. Na thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ o ta ũrĩa werwo hau kabere-inĩ, mũciĩ ũyũ nĩ ndĩũĩ, na maũndũ marĩa ũhĩtũkĩire mũciĩ ũyũ nĩ nyonete na ngaigua, na maũndũ macio ta ũguo werwo nĩ mwene gũkũ ũyũ mũkũrũ gũkũ, maũndũ mangĩ na mangĩ nĩ ma maheni, na maũndũ mangĩ rĩ ona o ta ũguo he kũgwetetwo nĩ ta grudge ĩkoretwo ĩho nĩgetha maũndũ maya mahanĩke. O ta ũguo he kũgwetetwo nĩ ta biacara, atĩ woneka atĩ wĩna kaũndũ, wĩna kanyamũ gaku mũhuko, ũgaikĩrio kaũndũ nĩgetha wambĩrĩrie gwĩka, nĩgetha mũciĩ ũcio wambĩrĩrie gũkĩrĩrwo, nĩgetha ũrute kang'otore karĩa wĩnako, nĩgetha ũnengere mũndũ ũrĩa, na nĩ maheni. Maũndũ macio makugĩra mwanake ũyũ macio marĩ maheni, na maũndũ ta macio nĩmo tũtangĩenda thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa matũũra maitũ, tondũ twĩ gũkũ nĩgetha tũchunguze maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo nĩ ingĩũrio na thirikari ĩnyitĩrĩre ũhoro ũyũ mũno,
ikamba guchunguza uhoro ucio kana ni wama kana ni wa maheni o togwe kugwetete wiki igire ithirite agacoka kaugirwo maundu ta macio ri ni kuonania hau hena kaundu karathi na mbere muthikiriria wakwa ingienda kuga maundu ta macio matiagireire na ni tukwenda guikara twina thayu thiini wa itura riri ritu makiri na bururi witu korwo wina thayu twina mwana witwo Sara we wita mundu wa itura ri horo wa Sara atia uhoro wa mware witu gwitwo Sara ni ndimwe muno na taranda yo ya gutuma kana undu ucio ekeheo kiu na riu ona mahinda maria njukanga guku kwa mucii ni nyonaga gituma burana ona gwakwa ni ngura burana na gatware twana twakwa na ngona ni wira mwega ndita ndungata ya Ngai ri ngikua murigo ucio wa kumuteithiriria uria angiteithika na kiheo giki giake nigetha atuike wa kwirugamirira na atuike wa guikara wega uria kwagirite andu baria angi uguo hari itura hari undu mumuteithagia hari itura kuri andu mokaga andu itura maoka makamuona makamurehere tubebe makamurehere kamutu na akahota kuona kindu gia kuria okay tanarikiriria ndungata ya Ngai ri ciana ici ni ciatwira baba wao ni anyitirwo miaka 5 agicoka oka guku ni tondu wa giko kiria kionekire na tondu wewe wari itura riri ri uhoro to cio atia uhoro to cio wa Martin ni uhoro wari na haifu na ni uhoro wari muru na ni tondu wa graduate tukugwetete hau kabere ikoretwo ikuo na mundu ure na mundu uyu riu kona maundu macio ni makugirirwo na nikio wonire werwo ati muthuri ucio ni aiguire ari kieha guikara guku akiuga mbe ahuruke mwena uria ungi nigetha meciri macio mena andu ri mambe mehere tondu tiguo kwari nie ndita ndungata ya Ngai tiguo kwari na nie tukira tukichunguza na tukiona macio ni maheni kuringana uria twakionire na toru uguo watwikire toru uguo atwira ati mamu wao ni arekirie kuhuruka na ahurukire hihi muthuri ucio ario cero aracoka ararekererio oka arakora mamu wao ni akihurukire na arathie we ungiona niki giatumire aige ni eguthie atige mucio wake na atige ciana ciake ungiciria niki ni wega muno Martin ni tondu muthuri ucio hindi iri okire guku mutumia wake athikirwe njera na kiu ni kia kinene muno ni tondu wa kiundu kia muthemba ucio undu uria utari waho riu muthuri ucio arikia guka ri ni akorire mutumia wake ni ahurukire na rio kuria njera riu akiona ndekuhota guikara guku ni tondu wa maundu matiganite na miario yaragio riu akiona wega mbehere nigetha maundu macio mambe mamweherere thiini wa meciria make na tiguo kwari okay riu wewe ta muhunjia wa itura riri ungienda kuga atia wita muikari wa itura riri na wita mutungatiri tondu riu we maitho maingi ni makwa marorete itura riri ria mwana wikio na wina kanitha haha rugongo na ungienda kuga kiugo ta kiriku nigetha Sara ari kiugo kia mwicho nigetha tuhoere ni undu uria ingienda kuga thiini wa mucii uyu mucii uyu no nyende mwendi wega uria tuthikiriirie na uria ratuona o toguo mware wa ithe witu wa gweta no ende guteithiririo na no ende kiheo giki yake thie na mbere na riu o toguo kwa gwetwo nie no nyende ndita muikari wa uko itura riri ndita muhunjia wao no twende ateithike na ikare ta andu aria angi uria maikarite okay Sara ukwenda kuga ate kiugo kia mwisho ukira mwiroreri haria wa njata ngwenda kuga noga ni thengio muno ngiuka gucera riu wira uyu ndenda kumuonia uguo ndumaga riu okorwo marenda namba yakwa ni ngumuhe tuhe turamienda muno namba yakwa ni 07 mwiroreri andika namba ya mundu witwo Njoki sorry Sara 07 07 07 999 07 999 82 82
807 mwisho. 07 07 mwisho. Okay. No umecokera ringi? 07 999 82 807 mwisho. 07 mwisho. Okay. Gwiciria erori marakimenyita wega na ni wega muno muno muno. Thank you muno. Mucio ngikorwo kida kurugama naguo ni ukwika uguo the ngoro yaku iguteithia na no warani nao na thimu icio ciothe maheana ya brother yake hara ni kumiheanite na ni njugire mundu gwitwo Sara kahuri chia kara wiguire akihoya ni Martin wa Janet no nyende karehe haho uguo tukare na producer wakwa tondu riu ni ona mukirugama nake na njira yothe tungihota kurugama nake ni na nyohotire kurugama nake na kahuri chia ndikarehe guku mucio ahote kumagana nako tondu mundu agikurumo maru make angihumburia no wone ironda ria ciurite ha maru-ini na riu na tondu turigitwo ko na tuteithanagie maruta maya no ujerina namba ino ungenda gukorwo hi no enda kurugama na kahuru chia kau kana hi ukwenda kundumira na mbia ndikagure ni sawa sawa ni 0720 586 125 ngusokera 0720 586 125 iyo ni namba ya Martin wa Janet na ni ngare kahujia guku ni mukaona fiu ni ndakarehe na njuge ngatho cia mukirwo ni inyui eroreri ajata mutugatiri riu we kanua gaku ni kanene no kuhoya na andu megukorwo makigua riu no ko hatu kuhoya cokerie Ngai ngatho tondu wa wega wake niguo haituhoya mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho baba ni tondu wa muthenya wa muthi Ngai ni tuona tha ciaku na uhoti waku mwathani awa muthingu baba maundu maria twiciragia ni twiciragia meciria ma thayu ni twahoya ni tondu wa mucio mwathani Ngai nigetha uingirire mucio na njira njarie baba nigetha weherie kiha na kimako muthamaki nigetha andu aitura mone titheru wi Ngai baba ni ndagwita mahinda-ini maya mwathani ona uririkane baba ari anyina noyu Ngai wakwa wike maundu mega Jehova Ngai ni tha ciaku no hoti waku cigutuma wike maundu macio Ngai twagucokeria ngatho muthamaki ni undu wa ritwa riaku na ria murugu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen thank you tuko tuikinya page ya githima kia muoyo hau muthenya wa umuthi thank you mururu wa Jatani gukorwo hamwe nani thiini wa tafarira ino Ngai twakurathimage muno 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 ni wirutiri waku bye bye handu ha producer wa tafarira ino moi wa kamera igakorwo ithaka muno muno etagwo Samuel Gathuru na ni wore haria thutha wa kamera na kure anniversary ni gukoragwo na brother utukanagia bica ikagira etagwo Roba na Roba ni njui ihica ikuhe ni gukorwo ugitwitira uhiki waku mwena Kesia wa Mwaura thegi turamuicira maundu mega muno mugibanga maundu mau mohiki mwena Kesia na Roba producer wakwa woma thank you kayoro murathima na mwike maundu mega tukena muno Martin ni undu wa kigoco thank you kigoco live muthenya wa Sunday tukena muno mwi mashabiki au tutiumaga na twi shabiki ya kigoco na mutikana ime Njata tutingiuma Njata ni utheri wa ruriri na nikio twiha tondu mutikona TV ingi irakinyira andu teno nima tugoka macinani tukamenya mathina tukamareha tukamanika nigetha andu magatuika kumuhoera na gukamenyekana ata kurathi na mbere yes barikiweni sana asante sana thank you muno asante